Mwaka wa 2021 ũgũtũroririkanagwo ta mwaka ũrĩa igeranio cia KCPE na KCSE ciekirwo na ũmenyereri maita merĩ kũgiria ũici wa kĩgeranio na kũmenyerera arutwo kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ona gũtuĩka wĩmenyereri kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ gĩthomo arutwo makoretwo makĩamũkĩra kuma mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku rĩrĩa COVID-19 yaingĩrire bũrũri-inĩ. Maabitha nene ministry-inĩ ya gĩthomo mathiũrũrũkĩte cukuru-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ kĩgeranio gĩa KCPE gĩkĩanjia gũtigĩrĩra mawatho mothe ma kwĩgitĩra kumana na COVID-19 nĩ marũmĩrĩrwo. Mbere ya mũrutwo kũingĩra kĩrathi agethamba moko, agacoka gũthimwo ũrugarĩ wake, na rĩrĩa maingĩra irathi magaikara maraihanĩrĩirie. I am happy to note actually that all of us here today are masked. We are all masked and I must thank you. I also hope that in your small pockets, because we don't have tap water now around here, Madam Sisian is very early, that we all have small containers of sanitizers. Because we shall be handling the papers which we are all touching, our security personnel, the teachers and so on. Arutani marĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa andũ arĩa maramũkĩra njanjo ya COVID-19 marĩa mbere, na mũrũgamĩrĩri mũnene wa commission ya motungata ma arutani Nancy Macharia nĩorĩtie arutani matigetigĩre kũheo njanjo ĩno rĩrĩ gũkoretwo na ndereti hiũ igũrũ rĩa wagĩrĩru wayo. I wish to encourage you to take this vaccine so that we keep this disease at bay. TSC nĩ rateithĩrĩria arutani gũkinyĩrwo nĩ njanjo ici na njĩra ya kũmamenyithia kũrĩa mangĩciamũkĩra na gũcokia ciũria oro ciothe ciĩgiĩ njanjo ĩno nĩguo matigakorwo na nganja. We have posted the MOH vaccination centers in our website, the TSC website, in the teachers' platforms. Please take advantage of this vaccine which is being given to you as frontline workers. And we must thank government for ensuring that our security officers and our teachers have been seen as frontline workers, and therefore do not waste this chance. Kũhagĩkwo kwa mawatho maya ma kwĩgitĩra kumana na COVID-19 marĩa makarũmĩrĩrwo nginya kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE matanyĩtwo kũgitĩra arutwo na mwĩhoko atĩ mũthia wa igeranio ici gũtirĩ mũrutwo kana abithaa wa ũrutani oro wothe ũkũnyitĩkana na COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.